Hwaĩ-inĩ wa ira nĩrĩo bamĩrĩ ici taũni-inĩ ya Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua iragũmĩirwo nĩ mũtino wa mwaki na gũtigwo matarĩ na kũndũ gwa gwĩta mũciĩ thutha wa nyũmba ciao cia mbaũ gũcinwo na gũtuĩka mũhu. Kũringana na arĩa marahutirio nĩ mũtino ũcio maugĩte mwaki ũcio ũratuthũkire mathaa-inĩ ma thaa 2 cia ũtukũ magĩkũĩra waya gũkorwo ũracũngĩrĩirio nĩ mũtũngi wa gas ũrĩa ũrarutaga gas na thutha ũcio kũgwata mwaki. Kana kĩhumo kĩa mwaki ũyũ nĩ gas ĩrarĩ na leakage na mwene ndanahota gũkorwo amenyete wega. Rĩrĩa arathire gwakia mwaki ũraiyũra nyũmba na ũrakĩmundia mburoti yothe. Ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũragurarire hĩndĩ ya mũtino ũcio, gũtirĩ kĩndũ bamĩrĩ icio irahotire kũhonokia kuma nyũmba-inĩ ciao, no ngari ya kũhoria mwaki kuma Nyahururu nĩ ĩrahotire gwĩkinyia na gũteithĩrĩria kũũhoria. Bamĩrĩ iria cikaraga nyũmba ĩno arĩa maratuĩkire affected nĩ bamĩrĩ 17 na nĩ tũrageririe mũno gũkaĩra neighbors aitũ, mũingĩ guo mwene ũrateithania na tũrahota gũ contain mwaki ũcio ndũkae gũtherema harĩ mburoti iria cirigainie. Maabitha thirikari ya kaunti ya Nyandarua matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũtungata wa mũingĩ Kĩmone Kĩmone marĩ na cibũ wa itũũra rĩrĩ Wacuka wa Chege nĩmekinyĩtie kuo na kũheana ũteithio wa mĩrengeti na irio cia gũteithia bamĩrĩ icio iria irahutirio nĩ mũtino ũcio. Rĩrĩa kũragĩire na ikaya rĩu, Governor Dr. Kiarie Badilisha akĩroka gũgĩtũmana tene mũno ona hwaĩ magĩtũma ngari cia kũhoria mwaki, atũmana na indo nĩgetha ere andũ acio mahĩrĩirwo pole, na twakĩrehe mĩrĩngĩti na irio cia gũkĩrĩa nĩgetha andũ acio family icio affected ituĩke nĩ ciagĩa na kĩndũ. Acoka akiuga nĩ ekũnyitĩrĩra family icio nĩgetha mũndũ ahote kwambĩrĩria mũtũrĩre wake wega. Shukuru kwa sababu ya wale ambao wametusaidia jana kuzima moto, na sasa wale ambao wametusaidia tumeweza kupata mahali pa kulala, na pia hii blanketi na unga ya ugali. Magakenera Ngai nĩ atĩ ona ũguo tũranyitwo nĩ mũkasa no tũkenete no tondũ nĩtuonete ha kũrara, tũtinarara nja, na arabu twagĩa na andũ a gũtũthaĩrĩra atĩ nĩ inyuĩ rĩu mũkire haha na mwarũgama na ithuĩ atĩ nĩ mwatũhe mĩrĩngĩti na mwatũhe gĩa kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ ĩthingatĩtwo gũthugunda tabarĩra cia kũhingũra barabara cia taũni nĩguo gũteithia kũng'ethanĩra na mĩtino ya mwaki hĩndĩ ĩrĩa yeyumĩria. Twĩtĩkĩre kũhingũra barabara citũ nĩgetha gũgĩtũmwo ngari ya mwaki hĩndĩ ĩngĩ kana gũgĩtũmwo ngirĩnda ĩhote kũrĩma barabara na ĩhote kũgĩa na access road, tondũ tũngĩaga gwĩka ũguo nĩtũgũcoka na thutha. Ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.